uteti utongoria wa ciama odoma na wathani kuria matura-ini icio ndeto kama gwaka ngethe ndangithirania ari wika utakumuteithiriria na ciuria kana mawoni kwetukira namba SMS iria ni 22488 na itari na mugeni wina gaturwa kiama-ini. Twina muthuri ugwitwo Maina Kehia niwe Secretary General wa kiama kia Jubilee kuma county ya Kirinyaga na andu ni makoretwo magikaya muno makoiga uria marahinyiririo ni kiama kia Jubilee nginya magakinya andu kwirira uria moimirire Thuraku. Maina Kehia geitheka. Karibu sana kwa iNooro TV. Asante sana. Kirinyaga ni kwega? Kirinyaga ni kwega. Kwe mbura? Mbura yuma nyingi na ngiuka. Na ngeithi nyingi kuma kuri andu a Kirinyaga. Neguo niraciamukira. Na muno kuma itura ria nyumite. Etagwo Forestin. Andu acio othe manjira ndehe ngeithi. Neguo. Forestin iri kiria sub county iriko? Iri Mwea East. Mwea East. Thengio muno. Andu a Kirinyaga ku iyo ni stronghold iNooro. Marauga ati aone marakaya ni marona ta maruteirwo wira. Ni national government kana county government? Twajina county government. County government ni raruta wira. Hindu ĩngĩ ndarĩ haha ndaugire wira kuri haria wambagiriria. Na mutongoria akiambiriria wira ni ambagire na blueprint. Agathi uguo akaimbiria ku implement. Na riria andu manegenaga ngwiciria riu ni marona kwina undu wikitwo na ni undu munene wikitwo ugikorwo wikitwo kahinda kau wikitwo mwaka na nuthu na ni wironeka ni wira munene onokorwo andu timia nayo the jikorwo ikiganira no financial year iri okuria governor neguo athondekete ni agwikate ni aguthondeka matikinyete handu kwirira kumira kumira no makirire no digwisia no makirire ni undu wa county government no merire ni undu wa national government ndemekire undu tondu uria mangikorwo magiciria mangenda national government yemekire maraigwa tagari kundu kungi kurekwo na maumirire kumira makiugaga uthamaki ni witu neguo mari na matanya mariko niki mendaga gwikirwo matekeirwo kana muno tari ingitwo gwikiuga uhoro wa Kirinyaga mandu maria andu makorwo makienda manene ni gukorwo na bara njega umuthi tutiraria uhoro wa bara cia tiri ithu mundu wothe arauga uhoro wa arami tondu magoti ni urakiona noguo andu magikihura na hinya tukiragwo turahura magoti muno nagetha tuthondekerwo mabara tuthondekerwo tuheo thitima tuheo mai koguo maundu macio mothe riu Wanjiku kiria arorete muno kwi national government ni bara ni turathondekerwo mutongoria ni aroka gutwira turio hamwe ni taumirire na ni mugwikirwo na hau niho Wanjiku ari no korwo tutikenda gwikiaria muno mutongoria uthamakirio kirio witu no rio witu ndi andu ni magwikenda magaikiaria hanina na mutongoria hari ari oko aria mamukuhire matiramwira agaikiigua no turanegena na guku thi thengio Maina Kehia ndegwa uga ati uthamaki urio gwitu uthamaki urio gwitu tondu kiro na mwana witu no uthamaki uyu ri ni uhunite no koretwo wikuo miaka kumaki kwari 2013 kuma 2013 yes reke njuge ikiro nicio ikomata ikiro no ukorwo ugunite no uria mwana inchi wa kawaida angikorwo aki-expect ndarona uguni ucio ri munene tondu maundu maria maingi turahinyiririo namo ni ati aikorwo Wanjiku umirire Thuraku na ni andu aya nene biu matiumagira matikorwo na kura no uyu munini wakorwo na kura na ne umirire na githia gikia kura no gwakinya hindi ya utaxwo kanyamu karia Wanjiku ahota kuruga nako ni maguta matawa ametaga experts moi ni kuongerera gutiro ndungi mangiciria outside the box moi no muhaka maguta mongererwo no matiju atiriri aiko turongerera maguta matawa tondu ni marathi gutukania na betro ri ni atu tungika handu ha kuongerera bia tukahinyithia Wanjiku ni twi betro cietagwo regular na kiu mari ukurima mari matune na mangi mari colorless kai paraffin itangikiro rangi muiru handu ha kuongerera tax matuike ni mairu koguo mundu angithi gutukania na ki na betro no muhaka mongererwo na andu aria mareka uguo ni professionals koguo Wanjiku ni arigwa atiganirwo ni thirikari tona wa andu aria mareta professionals uira wao ni kuhinyiriria ki mundu munini na gwathi uguo ri ni gwacoka kugie thina mundu andu meritwo maumire magakumira ni tumitaga apathi tondu mundu ni marahinyirika makori mundu agikuria ati ndaumira gwika ati ekono kuhinyirika ngikihinyirika ri ndathi gwika ati kana ni matanya mari iguru muno tokora no Kenya ati matanya makono ti matanya no hingo ciothe mundu eciragia anje guteithia
umuthi kama tukoro tumanaga thina hanini tuteteithanie gukorwo ngicirio na waikara wega ndukuriganirwo ni uguo no ndungithi waikara wega uhinyiririe na hau niho thina uria munene uri tondu ngirora tuga ati ni gucaria magoti ri mundu common man ni umire bengi yatuika bengi ni yahinyiriria common man na kuri ori mpesa ini na kuo mpesa ri thirikari ino itu thaumbirire kumira ri nayo ne yoka kuo ne ambirie gutaxi ki ne ambirie gutaxi mpesa riu ri wakinyira nginya mundu ri urathukuma ciringi 20 agasave 10 thiini wa mpesa ati ndangitumira mwana wake ari thukuru ciringi 100 no ri gutaxo koguo hau ne hakunindi haroro muno na kuria mbeca ithiro mathinge niguo matige guka kuria wanji kwara yathi kugeria kuyakira bwana Maina uri ta secretary general wa kiama kia Jubilee thiini wa county ya Kirinyaga iguru rigi atongoria gukira muno akiama kia Jubilee iguru rigi uria twathurire thuti andu makinyete andu makauga ni mahengecirwo eta mahenirio nginya gukajia guthondekwa ciama ingi tariu Murang'a ni kwina andu maranjiriria kiama kiretwo CRP kuria Nyeri kwina andu manjiriria kiama kiretwo New Democrats ni undu wa kuigua ta kiama kia Jubilee kiahenirie andu gutiri kiama kiahenanirie uria kuri ni ati atongoria muno aitu a Mount Kenya region ni kuonekete kuri undu boye ugite na no njikiu uguo makione tata ngiugo uria gutakiagiria no niguo ati ni angiatiganite ni angiahenete utongoria tene korwo ni onete mundu agutigira giti niguo moye ugite kahinda keho era ume giti-ini augie korwo no nyone mutongoria ni ngiatigire giti kiriku giki no arora akaga atongoria na Mount Kenya twina problem ya atongoria tondu ungirora nginya bunge andu aria macangia miswada kou andu aitu Mount Kenya ni anini muno aria tungigweta na matingikinya ngiciria 2 kana 3 koguo ugakora wewe uria moyo muno ni kuma na gukunja kwa tuciaza twana kuria macinani na tu tutiratuteithia kiria tungikori tuki expect twikuria the ton twathurire atongoria ni kuria bunge tuigue ni maraririria maundu maria maratuhutia no timu guku tukagutwira atiriri tondu tuma Jubilee ri twathondeka kingiri nikio gigutuheki riu ni twambiria guthondeka kugana tukokuns turia tui andu angi na haha iguru makona na ciama nyingi ati marauga mena kura 1.2 point something no at the end of the day matingihota gwithurura mundu wao tondu mamuikirie 300 tondu ciothe mena twa matuingi ndeciria andu ingi aria mathurio andu a Jubilee tiguo akiama giaku kia Jubilee ni andu a Jubilee nio mathurio koguo ni twehingicire kana tutiehingicire ni guthura thuti na gukorwo na atongoria ingi a Jubilee tondu andu ni marerira makauga na 2022 matikoimira tutihetirie tondu no ngikeo coka thutha uririkane hindi ya kanuri ithe kanuri aithurwo na majority magikorwo mahititie ni aria mathuro mundu akorwo atirire athurirwo atari na agenda yake rari okuingira bunge athi maikare thi meyariririe misara maheo minene koguo magathukia nginya kiama kia Jubilee gigacoka nakio kiama kia Jubilee gigakorwo aria maratutongoria nao magakorwo nao ni mathie makiuma kono macokio haria moye aekirite hinya kiama gikiro hinya gwiciria ona mundu wa kawaida ni angereirwa kiama kia Jubilee kina hinya na kundu kirauga haya bauga no umuthi uyu kuma na iguru kiama ni gia kireirwo ki utire undra trickle down koguo wajiko no werirwo ati kiama giki kia Jubilee kia thire no kiama concept ya kiama yari njega muno gukorwo turi kindu kimwe andu bururi ukorwo united no kona kiama giki gikinyia 2022 kia Jubilee kiama no goko gikoyo-ini kiama no mwaka gikinyie tondu andu aria mathondekire Jubilee mari na maono na inegene riri rikuo mari na maono aya marathondeka twa matutungi matire na maono marathondeka ni uigwa mundu akihura githuri aiguike tondu ngithondeka ka Murang'a niguo ka Murang'a ri mena kura 500 ma 90 riu kau kangithura utiga gathurire governor tia no maugire marathondeka ka maguthuraga governor tondu akiri hakuhi kuma riu akorora ka magaje kari ari kiaragia ri wa kuwa iria ri gutiri handu kama ka Murang'a kangithie kana kama ka Nyeri riu ni tu ni twamate twakweria gustura Jubilee
kana deputy president nagetha agite andu acio makionio makiheo kanyamu koguo nguga acio no andu ahutu marathondeka ciama okuga oguo ma niguo haya no guhoro wa riri bona Maina agenda ati twathuri andu matari agenda korwo niwe ugikorwo gitwarithia na mbere agenda iriko kana iriko agenda iria ciikuri ti nyingi tondu no ngithikiria deputy president araria ri kana president we mwenye araria ri agenda cio igikorwo ci nyingi ithe ti kuhe andu mai barabara ithomo kiega thibitari gutikorwo maundu mangi maingi koguo kuria macinani ko wathuro wi MP umenya wira waku ni uriku ni guthondeka mathukuru ni to dispensary turia twi kuu tukorwo ukihota connect na governor ukauga hana haha nona nake mugateithania MCA mukahota guteithania ti kurwa problem yetu tukorwo nayo ni ati andu aya mathuro ndogo matikorwo na agenda ri matikorwo nayo tondu korwo makorwo mathia kurwa no mundu busy taru na tikugathirio ngucio bururi mugima riu ni wigwa ri governor witu miji tondu ni aregire haro ya anybody wira ni araruta uria wagaragia kurehe haro agikora uyu agenda yake ni development uria aria meciragia ati guka mambiririe haro kuhara na gwikuirana agikora ucio agenda ya haro ndarari nayo na ni amirega na ni amibrock uria mundu abrokaga thibu akauga ndukahurira ni abrock yo na gugikira na Kirinyaga gikira na kiambiriria gukura koguo aikorwo atongorio the mathuragwo mundu akimenyaga ndathuro thie ngeke ate bururi ni ungikurite na ni utungirathi na mbere wega muno haya thengio na kio miji ni ndekate tuma mbiro yake ukirihwo ukeria cia Kirinyaga ri he mundu ajira ngugeithie ajira ngwire na ndirikanie thirikari account ya Kirinyaga ati barabara cia Mwea ti njega kindu gikitwo kuno matawa koguo horo wa barabara kundu gwitwo Mwea ni ubatie kurorwo muno kiama ri taru gwe secretary general wa kiama iki kia Jubilee kiama gikona na itemi ririko kana we taru wina itemi ririko hari wathani wa kundu ta Kirinyaga we handu we taru ugiukira hakinya ni maundu maria mareko thini wa county ya Kirinyaga no okay ajikorwo atongoria marikuo ni magwitikira ku recognize kiama na ku recognize na kugeria gucaria advice kuma kuri we andu marauga ate tondu uthurito we munena wa kiama ri ndui mundu munini uthurito tondu ukiri na ugo ukiri naguo wa siasa koguo no wagiro ukorwo ukiconsult no riu umuthi uyu andu ingi mathurwo tondu maheo mucara na no cia maitiheo micara riu koguo niho ndirauga ni siasa cianda andu magathi makariganirwo kuria magiro korwo makirora wajikora negenera ku wagiro ita andu akiama mugaikara thi mukona the way forward na hau hothe harehetwo thina ni kuma iguru tondu majikio na iguru mutongoria ndarakiuga ndu ndona aya mari thina ni makwehutira kire no kiama kikuo and it is live and kicking haya ukiuga tiguru rigie uria kwiragwo ati turi na atongoria aingi muno gukira uria kwagireire na no kuraharirio direct ya kumongerera makiria nigetha kuhingia watho wa tuthandi igiuga thina uria twinaguo munene na no gucokera ringi njuge ni atongoria tondu tariu ndungi expect majority leader wa National Assembly o thina uria wikuo no andu maranegena ona tukihenagio ati gatiba gacenjio nagetha andu manyihanyihio agacoka agathia kongerera maritwa matumia ati nagetha maseto dispute ire menayo atakona kumenya kuma hau guguthia atia turero bia itirarihika wage bill nenehire iranehio ni andu maigana ona bunge koguo bunge riu ithiete kahana thukuru uria thukuru wigwa ena ciana 2,000 riu bunge niguo harana na ito mongagirira tondu igona riu mangikiongerera atumia acio ri nitoite makongerera koguo over representation yerekuo na koro no tukorwo na atongoria matari self centered tuge uguo marauga horo wa katiba mauge tukuni na senate ni matuwe senate gutikiro ere kirutaga twi kuria thi no turona makirutaga uriku women rep mathina maria atumia aria nini menamo ni tukiui na tutire tuigwa handu atumia macemanĩtie uguo marauga ati matuke empowered macemanĩtie makauga tukona this fund na turithia this county tukamenya atumia aria less fortunate tukageria kuma empower tutire tuigwa koguo no ite cia gukorwo ati andu maraihuriririo na matiraihuririria wajikuri uri thi mutumia uri thi maraihuririria atumia aria mari guku iguru aria matoi kuria thi gukorwo kuhana ati koguo uhoro wa kuga ni atumia
turacenderia 2/3 kau nä gacä gaceke ka må ndå okire na å kunderu injuga nä å kunderu. Haya umuthi uyu ri umuthi ni atumia kwä hĩndĩ ĩrĩ kinya gũkorwo nĩ arume atumia mathurĩtwo aingĩ arume magathurwo anini. Ona hĩndĩ ĩyo rĩ ona hĩndĩ ĩyo ngĩririkana tene mũno ũrĩa twĩragwo kwarĩ na Wango wa Makeri na Wango wa Makeri arutĩtwo mambĩte kũgũithia thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya arume na arume magĩcoka magĩkinya matiugire maheo 2/3 arĩ wa kũrĩa Murang'a na gũtiathirwo mbunge kuga atĩ arume maheo 2/3 nĩ arume marutire wĩra na hinya makĩhota gũtuĩka majority na koguo rĩu haha rĩ nĩ tũgĩte na thĩna na Moi nĩ aũregete ũrĩa gwatuĩkĩte nĩ gwathio Belgium na nĩ onete kaũndũ gaka gatigwo kawega Kenya na nĩko gakaruoro na gokĩte gakarehe thĩna nĩ karemire gũcenjekia nĩ karemire anything na haga mũndũ thĩinĩ wa mbunge ĩyo andũ acio 400 kwaga mũndũ ona ũmwe mũũgĩ angĩmenya ũrĩa angĩndiru na kaũndũ kau na no macoke o mauge constitution mauge tondũ ũhoro no ware marĩ mũndũ nĩ aria takwenda atĩ kwĩendithĩrĩria auge nĩ kaya mwaka nĩ kaderitwo na getha tuĩke atĩa na getha bũrũri wĩikare wega na tũthiĩ na mbere koguo hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo na over representation ĩrĩ kuo na tũngĩehutĩrio andũ acio mathi mehutĩtio tũtigwo rĩu na mbunge ambunge na MCA nĩ magĩrĩire governors mareko maikare o ũguo mahana governors maikare ũguo mahana tondũ rĩrĩa mũndũ auga atĩ governors manyihio rĩ nĩ kũgũkũnyihio o every county Kirinyaga rĩ ĩna unique challenges kuma Nyeri na kuma Murang'a na kuma Kiambu umuthi ũyũ tũngiuga tũnyitanie Nyeri Murang'a na Kirinyaga the 4 counties Kiambu mena population of 1.2 Kirinyaga ina 350 Nyeri na about 460 Murang'a ina 590 koguo governor gũtũrumaga Kiambu o aya maratũ advice tũnyihie atĩ moke anana governor moke anana magacoka mambirie kuga county gũtigũka wega andũ amwe marathana nĩ tũcokane nĩ icokio ũrĩa ciarĩ koguo tũgũtũra tuthiaga mbere haya atĩrĩrĩ he ũndũ wa njĩra na ndireciirĩtie ũguo haya population ya Kirinyaga na Nyeri ndĩngĩkinyĩra ya Kiambu Kirinyaga na Nyeri twatukanĩrwo tũka 800 na Kiambu Kiambu na Murang'a magoka 17 something kana 1.8 million koguo ne onene gũtũra kĩ ningĩ twambĩrĩrie kũrũa rĩngĩ tũcenjie gatiba gaka gwathire rĩu nĩkĩo ndauga atongoria twĩnao matiĩciragia build their nose mũndũ athiaga kwaria tu nĩgetha iguĩke nĩ aria nĩ tũcenjie moke anana kĩrĩa mangĩrauga nĩ rĩrĩ MP nĩ moke 47 governor nĩ maikare 47 atumia nĩ makĩheo itĩ icio mendaga cia bure 47 nĩkĩ kĩngĩ waciĩte itĩ cia bure nĩkĩ igĩkĩriteithagia nakĩ ta rĩu rĩ tondũ twĩna nominated rĩ aingĩ mũno nominated rĩ mateithagia nakĩ twagaga gũkorwo na nominated president nĩkĩ president nominated na nominated governor twagaga gũkorwo nao nĩkĩ angĩkorwo nominated nĩ andũ mateithagia rĩ tũtingĩkorwo nacio thĩ koguo ici nĩ itetu andũ atĩ gũcokerio ngatho na ũracokerio ngatho at the expense of the common man na ngatho ici icokagĩrio common man ũcio kana icokagĩrio andũ angĩ anene icokagĩrio andũ acio anene tondũ na rĩu ta andũ arĩa matuĩka nominated rĩ ona korwo nĩ ũkĩoya kwanyu rĩ na ũkotia kwanyu ona ndũrĩ wamona ha anywhere ona matingĩtwo handũ kaharambe mateithĩrĩrie gacai mwana ũrenda gũthiĩ thibitarĩ matiũĩkaine koguo ũhoro wa nominated nĩ ũkwenda ũninwo tondũ ti gũteithia tũrateithia na ũngĩrora no njere kuongerera njuge ũhoro wa itĩ ta ici kuongerera kũrĩa igũrũ mũno rĩ andũ nĩ matige kwarĩrĩria ũhoro wa national government only tondũ ũngĩrora gũkũ thĩ atumia thĩinĩ wa ma ministries parastatos private businesses ũthiĩ na gwĩka audit njega atumia no aingĩ mũno no rĩu gũtuĩkĩte no atumia a certain crew ya andũ maugaga no kũrĩa nĩ tũheo itĩ kaĩ matangiuga maheo itĩ cia borithi nĩguo kana makiue itĩ cia civil marũĩre cio na mũtumia wĩ civil wĩ chief no ahota gũteithia mũtumia ũrĩa ũngĩ less fortunate mũno tondũ wĩ directly involved nake haya tareke gũcokia kwanyu Kirinyaga bwana Maina Kĩhia tondũ he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ kĩama kĩa Jubilee Kirinyaga mũtirĩ mwarĩha andũ a nduthi arĩa mwahũthĩrire kumĩria andũ hĩndĩ ya gĩthurano na nĩ mwarĩte andũ a nduthi nĩ mũkũmarĩha nginya ũmũthĩ ũyũ mũtirĩ mwarĩha andũ acio mũrĩ ta kĩama kĩa Jubilee nĩguo kana tiguo andũ a nduthi nĩ aingĩ no nĩ mwamerĩte nĩ mũkũmarĩha
nä arä he arä marä na marĩhagwo kuma na national headquarter na statistics ciao ciarĩ ciothe njoe na arĩa maheirwo mbia nĩ maheirwo o ta ũrĩa ũĩ ona hĩndĩ ĩno andũ mararĩ squatters maheo mbia gũkumagĩrwo squatter angĩ arĩa marĩho makaumĩra angĩ makuona ithuĩ twĩ squatter tũrĩ rĩu koguo ũcio ndigwĩciga ndarĩhĩtwo kana nĩarĩhĩtwo no ndagagĩtuĩke ta squatter acio maumagĩra arĩa marĩho na angĩ magoka koguo gũtirĩ hĩndĩ magathira na nä å kä må ndå wa thä ndaiganagä ra nä guo wabici cianyu cia kä rä nyaga ndå ä no wagä å ke nä getha kä rore wabici citå ciä kutus å guo ndä mwä re oke må rore kana mwarä mena namba må ndå wothe warutä te wä ra å cio rä ena namba cia coordinator å rä a andiraga nao na ngwä ciria wä ra å cio nä arutire to the best conclusion. Haya irongo wako gä arauga atä rä rä kaunti ya Nairobi gå tirä icagårano cia Jubilee macinani cirä ciakwo å guo gå tirä delegates a Jubilee kä rä nyaga mwacagåranire rä na gä te gä kä gä a secretary general wa Jubilee gä okä re atä a kå rä Maina kä hia okorwo ngwä ciria akoretwo arä må Kenya ndarakä rä diaspora aroka itä cia Jubilee nä gwathuranirwo na ciathuranirwo constituency level iria itathuranĩtwo nĩ ciathuranĩrwo county level iria itathuranĩtwo nĩ constituency na ward koguo ngwĩciria ndarakoretwo bũrũri-inĩ. Haya mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ andũ a nduthi Kĩrĩnyaga na andũ a ngari nini nĩ marathumbũrwo mũno nĩ borithi ũndũ ũmwe na thigari cia county na matirateterwo nĩ kĩama ũngiuga atĩa hau? Kĩama gũtirĩ handũ kĩngĩũka na ndeto cia borithi koguo mutingĩteta mutingĩkaya no tukae korwo ona nĩ magĩũkĩte heke magĩkiuga makwenda ũteithio kana ũndũ mangĩenda no ũcio nĩ wĩra wa county government arĩa twĩ nao nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria twĩna minister wa transport roads na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kaũndũ kau na nĩ arakĩrĩhwo kũrĩa county government nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo amenyete kũrathiĩ ũguo nĩkĩ. Haya thegio koguo kĩama o wĩra wothe nĩ mũgae ũguo rĩu andũ Kĩrĩnyaga mangĩrumio nĩ borithi andũ a nduthi marumio Jubilee ndĩngĩaria no mũhaka ngenegena na matirumĩtio marakĩnjĩra ũrĩa marathumbũrwo no mũhaka andũ marathumbũrwo nĩ ũndũ wa onda ĩno ĩrokire na no mũhaka makĩambe marorwo na andũ a nduthi metĩkĩre nĩ magũthumbũrwo tondũ nao matikorwo na marũa marĩa magĩrĩirwo gũkorwo me bara mũndũ nĩ agĩa marũa athumbũrwo nĩ oke kũrĩ atongoria auge niĩ ndĩna marũa maya mothe pikipiki yakwa ĩna license na ndĩrathumbũrwo na hĩndĩ ĩyo rĩ thigari twĩ nacio twĩna OCPD twĩna acio othe nĩ tũgũthiĩ na tũmakore na tũmerĩra kũrathiĩ nao they act. Haya thengio he mũndũ anjĩra etagwo Kĩũnyũ wa Magumu anjĩra Kamau ĩra bwana Maina atĩ nĩ auga wega twathurire andũ matarĩ na agenda no ta mũria atĩrĩrĩ agenda iria inya cia president rĩ nĩ irahingio nĩ andũ arĩa twathurire nĩ mararia ũhoro wacio kana mararia o mehe cia 2022 o mũndũ kũrĩa umĩte nĩ oĩ mũtongoria wake kana nĩ araciaria kana na ti kwaria nĩ gwĩka tondũ ũrĩa warĩ wa arie nĩ president arie na heane mbia cia wĩra ũrĩkũ cia wĩra ũcio wĩra ũcio nĩ ũrarutwo kũrĩa macinani nĩ tũrakĩona tũnini tũrambuca ũguo tũnini no reke njuge wĩra ũcio ndũrĩ ũroka ũrĩa wagĩrĩire wĩra ũguo arenda kuga nĩ ũhoro wa ma wĩra tũtirĩ tũrawona ũrĩa wagĩrĩire tũrũkorwo nĩ tũrakĩwona maũndũ maingĩ ũguo na maũndũ marĩa mana ma president tuge iria ciake inya tũtirona atongoria makĩaria ũhoro wacio tũraigua cio itirekĩrĩrwo mũno kĩrĩa andũ marekĩrĩra mũno nĩ siasa na siasa no njega tondũ gũtikĩrĩ handũ hatakorwo na siasa ona kwa mũndũ mũciĩ no kũrĩ o siasa no reke tuge president na andũ ake tondũ akĩrĩ mũnene wao nĩ wagĩrĩire kũmenya ũrĩa arĩmetaga magathika retreat akĩmera ũrĩa makĩagĩrĩirwo gũkorwo magĩka tondũ ithuĩ ona tũtingĩkĩaria hau tũtihota kũmateithia no president angĩmahe attacked na atuĩke nĩ akũmenya nĩ arĩrũmagĩrĩra o kũndũ kũrekwo atĩa gwĩciria hĩndĩ ĩyo wĩra no ũrutĩke na mbeca cioneke tondũ bũrũri ũkĩrĩ na mbia. Thengio he mũndũ ũratũrũnga etagwo Ngũnjiri wa Gĩthũrai aratũrũnga agatwĩra acio wagweta a Mũrang'a rĩ nĩ voters acio nĩ aikia a kura kũringana nake population ya county ya Mũrang'a 2009 yari andũ 952 twari horo wa voters koguo twagweta voters tondũ voters nĩ tũrarĩrie tondũ tũtingĩgĩtara ciana atĩ nĩ nyingĩ no ithure governor kana no ithure nĩ voters
registered voter aria umuthi maranjira ti akenu rorire ti akenu ti akenu na nä kå ndå guothe tondå expectation ya andå makorwo nayo rä na rä u å må thä å menye na atongoria hau nä ho aingä matarä maramenya hä ndä ä no tirä yarä ya moi å må thä andå nä mohä te må no na nä moä magä gå thura magå thura nä kä tene andå mathiaga gå ikia kura matakå menya itio nä kä å må thä må ndå athurwo nä amenya athurwo athiä ageke atä na matige kå henia andå tia kwä ra må ndå nä tå kwanana kana na kaå ndå nä thiå ke obici na ndå goka obici na nä ramenya ndå roka må ndå atinde ikarä te hau na ndå rä coka kå må he mbeca atwarä re andå ake okorwo ndå roka obici uga ndigå ka obici andå nä mathi wä ra. Asante. Ithurano cia ciama ciambagä rä ria wodi cigathi constituency igacoka igathiä county igacoka igathi national no itingäanjia county nä guo tå rarå ngå haha nä må ndå å gwä two Wakogä ngwenda amenye atä kä ama nä kä rä ene å rä a ene mauga gä ama gä gå thiä nä gå gä thiaga na tondå enda rä akorwo na kä ama nä etä kä rä å rä a Uhuru na Ruto matwä rire tå kwambä rä ria igå rå tå ikå rå kä te hau nä ho twathiä rä ire na andå nä kwä ro meragwo makarå mä rä ra ciama nä iria ene atirä andå wanjikå aroke ciama nä iria ene koguo wanjikå nä abatie agä thondeke kä ama gä ake angä korwo ici nene cinene kä ama ndå ngä thondeka tarä u rä twä na andå meätaga New Democrats na angä metaga Third Way Alliance mathiä te kå maiguä kana hatä rä u nä mehememe icio iguaga gå tiä kå ndå mathiä te tondå kä ama nä kä rä na gå korwo wä mwene nä kuga wä national leader ti atä umio na kuga atä nä wathondeka kama gaku apana no mwaka å korwo wä national leader na wä na indo gå korwo wä na indo tarä u nä tå andå ingä makoretwo kuona kuma hä ndä ya moi mageretie gwä tia itä cia president no tondå matirä na indo rä må ndå ahotaga kuma hao gä cagi athiå rå kaga akiuga nä kimpinyi wa kwao nona nä kusema akama gagaikara oroha må ndå å ngä nake o kå u kwao arutaga gangä gagatuä ka nä kamå inainia koguo ciama nä iriene nä ikoragwo na må ndå hotete gå korwo nä onete indo na njä irio nä nacio ena mbia nyingä cia gå korwo gahota gå thiå rå ka Kenya ng'ima na kå he andå kä rä a marenda na gå thiå rå ka na helicopter na rä u koguo å cio nä etä kä re atä ciama nä iriene chama iko na wenyewe no ko gitikire na andå rä na gitiko na mwene rä Moi aritaya rä kanu ndingĩthire na mbere lakini kanu ilikuwa ya Moi yakuona yageria kuhuhĩrĩrio nĩ mũriũ na andũ arĩa angĩ rĩ si nakataa kabisa ilikufa aya ndiroya na niguo senator Mheshimiwa Gideon acerire bũrũri ona ngĩcera rĩ tiga nĩ Uhuru werire Ruto reke mũndũ ũyũ etie gĩtĩ gĩa senator kũrĩa rĩ ithe ndangĩagũithirio kũu gwake gĩtĩ kĩu warĩ nakĩo ũrĩa Gideon nĩangĩagũithirio nĩ Ruto nĩ Uhuru wamwarĩirie akĩmwĩra reke mũndũ ũcio tikamwĩke aibu reke oe gatĩ kau koguo kiama nä kä rä ene na andå metä kä rä haya tathereria Bosco Youth Chairman Kirinyaga County we wathurirwo no ta Secretary General wa Jubilee Kirinyaga nä gwetanirwo må cemanio constituency ng'ima na andå magä cemania gå ndå wä tagwo Silver Gardens na ithurano igä temanio na andå magä thurwo arä a mathurirwo marĩ county county ng'ima igĩthura atongoria kuma harĩ igũrũ kuma chairman gũikũrũka nginya thĩ nacio nĩo recognized Jubilee headquarter na ingĩthiĩ kũu nĩ moĩ kĩhia nĩoka nĩguo koguo ndĩ mũndũ mũthure no kũrĩ andũ maikaraga nyũmba matimenyaga bũrũri ũrĩa ũrathiĩ macokaga makiuga nĩ gwathirio makauga gwathuranĩrwo rĩ andũ nĩ maumage na makahingũrĩra tũrendio magathikĩrĩria na magathoma ngathĩti nĩguo thengiũ mũno ũguo horo mbona Maina ndagĩka ĩmwe tu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ no njĩrĩrie andũ aitũ na mũno Uhuru wa our president kahinda gaka tũthiĩte na tũtikarĩtie atwĩcirie mũno tondũ andũ mena kĩrĩro na gũkũ thĩ mũno mũno Mount Kenya region ona gĩtiga rigacĩ ona gwitũ agĩtũtigĩrĩra rigacĩ njega ya mawĩra marĩa tũgũkorwo twĩkĩirwo na tũrorere mũno maguta ma tawa common man nĩ yanegena mũno nĩ athumbũkire mũno magũithio biũ nĩ mekĩrwo rangi mũirũ tũtige kuongererwo tax na matigatukanio M-Pesa tũrorerwo tũtigakĩhinyĩrĩrio na M-Pesa nĩ mehutie tax icio matwĩkĩrĩire na twĩtĩkĩre ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtige kuga nĩ tũrenda itĩ nĩ tũhe itĩ na kũu nja ũrĩa wonaga Uhuru athi na kũrĩa mĩena ĩrĩa ĩngĩ gũthiĩ gũthaitha andũ acio metĩkĩre gũsupport thirikari na ithuĩ tũheanĩte na kũrĩa nagetha ũguo Ruto aroka na arĩa angĩ maroka magoka gũtũthaitha mũrenda gwĩkĩrwo atĩa tũtuĩke rĩu andũ a gũthaithwo no ti a gũthaithanaga tondũ nĩ gũthaithana tũrathaithana na
ite iria tukikorwo tukienda cia bata muno ri ni ministries ministry cia roads minister PS wa minister wa finance na ama PS na macio ni maundu ma guthi na mbere ya muico na ndagika mone guthira rathira ni tukorwo tukimenya atiriri tutie kugweta ati twina Mount Kenya twina atongoria ingi atongoria ni ara maraithie tukaigua ni marateithia andu aitu aria magikorwo magituika atongoria in future twina miji wa Kirinyaga wa iguru Icung'wa Kiambu twina mundu gwitwo Kiunjuri onoko Kiunjuri na Kembembe anga ni irarehe thina andu makona ta kurarehe problem utongoria ndroka wega na Kidiki kuria Miru koguo aya angi maragwetwo reke turore andu aria maraturutira wira na uria mareka na Icung'wa nekeragia andu tone arwagira ruriri ona haya thank you bwana Maina ndiri undu nguga kurutaruta kana kuongerera